Akiaria kigomano-inĩ na onjoria kaunti-inĩ ya Nakuru, mũrũgamĩrĩri wa ũrori wa ikĩro rũhonge-inĩ rwa ũthũrimi wa indo bũrũri-inĩ KEBS nĩwe Eric Chesire nĩaugĩte thirikari nĩyoete makinya marũmu kuona indo itakinyanĩirie ikĩro itinaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kienda kwa market na tupate bidhaa ambazo ni gushi ama ni substandard, vile tunafanya tunashika, na kwa miezi kama 6 iliyopita tumeweza kufanya hiyo kazi na tumeshika watu kadhaa. Chesire nĩaugĩte indo cia kuma na nja iria itakinyanĩirie ikĩro nĩ ihotometie wendia wa indo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri wa thogori rũhonge-inĩ rũu Charles Gachahĩ nĩorĩtie mũingĩ ũkorwo ũrĩ cemba kuona indo itakinyanĩirie ikĩro itirendio mĩena-inĩ o yothe ya gũkũ bũrũri-inĩ. Issues of conformity assessment and standards are ongoing because that's why we work with the stakeholders to help them implement the standards and help them to comply. Rũhonge rũrũ nĩ rũnyitĩte indo cia makĩria ma ciringi mirioni 30 iria itakinyanĩirie ikĩro. Handũ-inĩ ha metha onjoria ya Kameme TV, njĩtagwo Bataru wa Mwangi.